Uũ nĩguo gũkũhanaga thitĩnji-inĩ ya ũkui wa mũingĩ ya Limuru, Nyambere, Kĩjabi, Kabuku na Ngarariga mwena wa Koja thutha wa ũkui gũtharario. Thĩna ũyũ umanire na konteina 2 cia fiti 40 iria cigirwo thitĩnji-inĩ ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, ũkĩrĩkana irenda kũhingũrwo nduka, ũndũ ũrĩa maugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũmĩingata kĩwanja-inĩ gĩkĩ kĩrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũrĩhĩire kanjũ maratathi ma biacara yothe ya kũhũrĩra kĩharo gĩkĩ. Twĩna marima hakuhĩ 6 na twĩna sako 3 na o sako ihetwo slot cigana. Ũguo mangĩoka maige container icio hau tũtingĩhota kũruta wĩra witũ wa biacara nĩgetha tũrĩithie ciana citũ. Arĩa marehire container ici matinenda kũũrio ciũria nĩ mũndũ, makiuga matũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti na mũndũ ũrĩ na kĩũria no oririe thirikari ya kaunti. Tuoka twanjia kũriatirĩ nĩ matũrie gũtirĩ ũndũ tũgwĩka tondũ okorwo nĩ tũkwenda kũmenya nĩ cia ũtũrie governor. Mauma no rũme mũingĩ mũno na matũra container icio nĩ cia governor Sonko na matũra gũtirĩ kũndũ tũngĩmatwara. Sako iria ikuagĩra irima-inĩ rĩrĩ ciugĩte nĩ ikoretwo ikĩrĩhĩra irima rĩrĩ na matikwenyenywo nĩ mũndũ amu gũtirĩ notithi mahetwo. Matinatũhe notithi ene, matinoka na marũa makuga nĩ mahetwo marũa makuga atĩ nĩ mekũiga container hau, nothing. Na torĩa Gĩkũyũ augire kamũingĩ koyaga ndĩrĩ manyitanĩire othe na gũtukania hinya wa icoka ciao harĩ gũkururia container ici na gũcieheria haha nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwa Waithira wa Kĩhara.